Kuona namba nene ya muingi huthagira ngari cia ukui wa muingi mihango-ini yao ya o muthenya, ruhonge ruru rutitigitwo na thutha hari kuhimbiria njira cia kiriu cia kuramata mihango yao ya ukui. Kwa muhiano, kambuni ya Mobitill igithundura mutambo wa kiriu uria uikaine ta Epesi wa guteithiriria undu uyu. Handu kuhuthagira manual receipts, tukageria kuhuthira gadget iria tukota kuruta nacio rithiti, na keri gadget iyo niteithagio na nyamu twikirite cietagwo counting cameras. Counting cameras iteithagia na gutara andu aria maraingira ngari. Matua gutarwo makiingira ngari, mundu nake conductor uria uraruta rithiti agacoka nake aruta rithiti. Andu aria me wabici nimotaga guka correlate kuona mbeca iria irogotirwo ni conductor na andu aria maingirire bathi-ini. Mutaratara uyu uria ukoretwo wambikitwo gwa kahinda ni ukoretwo na umithio munene kuona ati riu ene matatu ni marahota kurora uria ngari ciao ciraruta wira, kuria irakuira athii, guku ene ngari makiamukira kigena kiria kiagirire, kuona athii othe no nginya magate tigiti kuhitukira njira ya kiriu. Andu atwandika ringi ni ukuhenio ngari ndiuma wira ni ikunyititwo, no riu na apu ni ukurora no kona ngari uma wira. Koguo hwai-ini guti undu uguka kwirwa ati ngari iyo ndina thukuma mbeca. Niranyonia ngari iyo ndinariha management ira kana hindi iyo engi, so ni kundeithiriria kumishuira receipt ya hindi iyo thire, koguo ngaga gukorwo ndina moritu maingi. Onake muthii no murumbuye amu no ahote kumenya ni ngari iriku iri hakuhi nake, kuona mathaa maingi ma athii moragira riria mareterera ngari stage-ini itiganite. Mathaa maria maingi ma athii moragira ngari-ini kana wetereire. Riu ngirora hari andu maumirire wira thaa ringi kenda, no nginya ire kinya thaa 11 na thinacara arite oro raini, konaga ni arahuthira mathaa ta meri raini-ini. Riu aramati aya ni moritie sako cia bathi iria itahimbiirie mutaratara uyu kwambiriria kuuhuthira niguo kwihuthahutheria murigo na mathaa. Ni njira ya kiriu ya sekta ya ukui wa muingi iria igutigirira wira ni wahuthahutherio hari aria makuagwo ni ngari cia muingi o hamwe na ene. Ngiribotera metha ya wonjoria ya Kameme TV, ritwa riakwa ni Wanjiru wa Mwarari.